Nĩmahonoketie mĩĩrĩ ya andũ ana rĩrĩ andũ angĩ 10 mararigitwo thibitarĩ-inĩ ya Malindi thutha wa kũhonokio makũrĩirwo maitho nĩ gĩkuũ gũkĩrĩkana makoretwo makĩhinga kũrĩa na kũnyua magoce mwathani. Kũrerĩkana andũ aya nĩ arũmĩrĩri a ndini ĩtongoragio nĩ mũndũrũme ũkũrĩkanĩte ta Paul Mackenzie na makoretwo makĩrũmĩrĩra wĩtĩkio wa kwĩima irio marĩ na wĩtĩkio wa gũthiĩ igũrũ ĩmwe kwa ĩmwe. Thibitarĩ-inĩ ya Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi andũ 10 marakinyirio marĩ hatĩka-inĩ, mĩĩrĩ yao ĩkĩoneka kũhatĩrĩrĩka na ti kumana na ndwari ĩndĩ makoretwo makĩima irio kũringana na wĩtĩkio wa ndini. 10 aya marahonokire gĩkuũ ciarera ona kũhanũra ũguo maabitha a borithi nĩ marahithũkirie mĩĩrĩ ya andũ ana arĩa marerĩkana gũkua thutha wa kũgomera irio kwa ihinda. Siku ya huzuni sana, tumeona mili 4 ambayo imeletwa hapa Malindi Hospital wakiwa watu wamekufa, na watu hao 4 walikuwa wako karibu kuingizwa katika makaburi ili kuweza kuzikwa, na tumeweza pia kurescue watu 10. Tuko hapa na families zenye ziko na watu wao ambao wengine hawajapatikana na wale ambao wamefika hapa wengi pia hawajakuwa identified. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere riboti ĩgiĩ ndini ya Good News International kumbũranio gũkĩrĩkana mũtongoria wayo Paul Mackenzie akoretwo agĩthuthurio na ona thutha wa gũikio ngono acokire kũrekererio gũkĩrĩkana gũtiarĩ na ũira wa kũmũhingũrĩra thitango. Kesi hii yote inahusiana na ile kesi ambayo tulikuwa tukifuatilia ya Pastor Mackenzie. Tunajua ya kwamba ako na wafuasi ambao wanafunga hawali ili kiasi cha kwamba wanapokufa wanaweza kwenda mbinguni. Hii ni dini potovu, hii ni dini ambayo inawaangamiza wananchi. Baada ya kujua kama wako kule, tulipiga ripoti kituo cha polisi cha Malindi na DCIO akaweka court order, akawa ni aende atoe mili ile ya kwanza ya wale watoto wadogo. Kisha hawakuenda kutolewa wale watoto mpaka leo, walipokwenda wakapata wale wengine ambao ndio wamepatikana na si katika ile jamii yangu vile vile. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩmenereirio nĩ atongoria hamwe na ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ makĩenda thirikari gũtacũkia ikinya nĩguo kũhonokia aikari arĩa makwamĩte thĩinĩ wa mĩrũgamo mĩrũrũ ya ndini ĩno. Naiomba serikali ikaingilie kule na kuwatoa wote kule kwa mashamba. Hawafanyi mambo ya mashamba, wamegomea kula kwa maana waliambiwa Yesu yu karibu kuja. Yesu hakutuambia akiwa karibu kuja tukatae kula. Imefika kiwango gavana lazima achukue hatua katika hili swala la Mackenzie. Mimi na imani gavana akikasirika hii biashara itakwisha hii ya Mackenzie. So nataka nimuulize gavana wangu kwa heshima, kwa unyenyekevu. Mheshimiwa, jitokeze, watu wako wanaisha kwa ajili ya huyu jamaa, kuwapa imani ambazo ni handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandirwa. Nĩ riboti na kĩeha ũrona andũ acio mona kũhota gũthiĩ matirahota kumana na kũhinyĩrĩrĩka kwa mwĩrĩ ũhenetio atĩ wĩime kũrĩa na kũnyua mwathani hakuhĩ gũka nĩguo ũkĩgĩe na tigiti wa gũthiĩ igũrũ. Nĩ ndeto ĩrabatara tũkĩmĩhoyagĩra arĩa marokinyũkia kana mareka maũndũ ta maya makorwo magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Tũtigane na ndeto icio na tũcoke gĩtarũ kĩa Mount Kenya, na nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua arĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa aratongoria kĩgamano kĩa atongoria kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩguo kwarĩra mĩtaratara na mĩbango ya kũhukia njoi cia ibango. Kũringana na Rigathĩ, President William Ruto nĩ aheanĩte rĩathana rĩa mũndũ o wothe ũrĩa ũgũthatia mbara ya kũhĩtana na njoi cia ibango gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya atacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Wahu wa Ngũgĩ na riboti ĩno. As you are speaking, we already have now in Nyeri County, in Ihururu here, a rehabilitation center with 100-bed capacity. This is a program we have started with NACADA. We have furnished the entire premises. We are now almost ready to receive the first graduates. And the president is very clear. As of this morning, he has given me very clear instructions that I must tell you that anybody who stands in between the government and dealing with this menace must give way. It cannot be that us who have been given that responsibility can be involved in activities that would undermine his government and his leadership. And one of the ways of undermining the president is being in cohort with the people who are selling drugs, is protecting people who are selling alcohol that is killing our people, is by going to collect commissions and tokens every week from drug peddlers. The president has told me to tell you that it will not happen at all. And after this meeting, it will not be business as usual. Na tũrĩ o ndeto-inĩ ĩgiĩ kĩgomano kĩu kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, nĩ hĩndĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana na nowe gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ araria thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ. Reke tũthikĩrĩrie. Is the issue of bringing all the leaders, including all the leaders at the county level, to the table. Your Excellency, I know we called, I know this meeting is mostly for policy makers and practitioners, but I will tell you the greatest help that I have had in the fight against illicit brews in Kirinyaga has been from my county assembly. And the reason being, even when they tried to call the county assembly, even when they tried to lobby to change our legislation at the county level, because I had already engaged them and they were supporting, they refused. And so Kirinyaga has been able to retain the numbers the way they are. So I will request you, Your Excellency, you may consider calling the MCAs, not just the representative by the Speaker and the Majority Leader, but the members of the County Assembly in this region and everywhere to understand the importance of adopting the legislation as is from the national government. I think that will go a very long way to save on time and to also enable us to have quick wins to ensuring that we are curbing the menace for drug and substance abuse. Thank you, Your Excellency. Thank you very much, Chair, Council of Governors. She has given us a very good contribution. The one who will follow her. Ũcio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana na nowe gavana ya Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ agĩkĩũria arũgamĩrĩri a wodi metĩkĩre kũhĩmbĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkinyanĩrio ya kũhũrana na ũhũthĩri wa njohi cia ibango. Tũtigane na icio na nĩ atĩ maabitha a borithi mwena wa Ndeiya nĩ morĩtie aikari gwĩthema na kũrogota icunjĩ cia cuma mwena ũyũ, amu nyingĩ ciacio iria cionekanĩte ikoretwo arĩ bomu iria ciahũthĩkaga hĩndĩ ya mbara ya mwena ũyũ na no ikorwo arĩ ũgwati mũnene kũrĩ o. Kũringana na mũnene wa borithi mwena wa Ndeiya Roselyn Nailomo, augĩte kwa ihinda rĩtanyihĩire mwaka ũmwe nĩ marogotete bomu 6 iria ciahũthĩkaga hĩndĩ ya mbara ya wĩyathi, amu mwena ũyũ warĩ kũmwe gwa kũrĩa mbara yakĩrĩirie na gĩkĩro kĩnene. Kiuma kĩenda kũgĩra mbũri nĩ twahĩtũkĩire handũ na kĩmwana gĩakwa handũ mahiga-inĩ, na niĩ ndĩrakoretwo ndahĩtũka kĩrona gĩcuma kĩranjũria kĩu nĩ kĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũroire na tũrarora rĩ, tũrona ĩyo nĩ ndĩramwĩra no anga bomu. Nĩ ndĩramĩhũrire mbica na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathire kuonia andũ rĩ, manjia ĩyo nĩ bomu. Tuoya makinya hau hau tũrahũrĩra sub chief Bernice thimũ tũramwĩra oke nĩguo oke arore gĩcuma ĩyo nĩ mũthemba ũrĩkũ. Rĩrĩ no rĩkorwo rĩgĩthuthurio tondũ ona 1990 nĩ harĩ mũirĩtu wakuire o haha bomu ĩmũgũthĩte akiuna ngũ. Koguo nĩ kwagĩrĩire gũkorwo area ĩno yothe ĩgĩthuthurio tondũ nĩ kuonekaga nĩ gwaikĩtio bomu nyingĩ. The device is suspected to be 60 millimeter mortar type, and immediately officers were dispatched to the scene. They rushed to the scene whereby bomb experts, DCI personnel and OCS Ndeya arrived at the scene, and the device was detonated. And my advice to locals within that area is that if they find that such device at this, at in those areas, please, please Don't try to have it on your hands. It is very dangerous and very dangerous because you will lose your life. Tũgĩtigana na icio, atongoria kuma kaunti ya Nyandarua rĩu marenda thirikari kwanĩrĩra mũrimũ wa kansa ta ũgwati wa bũrũri, kuona mũrimũ ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere na gũtherema na gĩkĩro kĩnene. Kũringana na atongoria aya, mũrimũ ũyũ nĩ ũtigĩte bamĩrĩ nyingĩ hatĩka-inĩ mũtũrĩre-inĩ, kuona ona ngarama ya kũũrigita ĩrĩ igũrũ mũno, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariũki aratarĩria. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Ann Wanjikũ Mũgo, ũrĩa mwĩrĩ wake ũrahingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta thutha wa bamĩrĩ yao kũremwo nĩ kũrĩha ngarama nene ya marĩhi ma ũrigiti. Ĩndĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua araingĩrĩra na gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno kũrĩa mararĩhĩirwo ngarama ĩno. Nginya mũthenya wa ũmũthĩ irahingia thikũ 24 na nĩ tũrathĩnĩkĩte mũno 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 nĩ tondũ wa bill ĩrĩa ararĩ nayo kũrĩa Kenyatta Teaching and Referral Hospital, na bill ĩyo ĩrarĩ ya 1,200,000 ĩrĩa ĩratũritũhĩire mũno. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, atongoria kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩa marekinyĩtie mathiko-inĩ maya matongoretio nĩ Senator John Methu na MCA wa Shamata Gĩtaũ Njamba mahoete thirikari kwanĩrĩra mũrimũ wa kansa ta ũgwati wa bũrũri, o rĩrĩ mũrimũ ũyũ ũthiĩte na mbere na gũtamba kaunti-inĩ ĩno. Ũhoro ũcio ũrĩa mũrimũ wa mũkingo wahũranirwo naguo rĩrĩa waumĩrire mũno, nĩ tũrenda awareness ya cancer ĩkorwo ĩ igũrũ mũno namba ĩmwe, na wakĩrĩ ona treatment thirikari ĩ invest mbeca nyingĩ mũno. Nĩ kũria atongoria aitũ acio arĩa me kũrĩa national government, nĩ wega maũndũ macio ma cancer matindĩkwo, declare national disaster. Atongoria aya maugĩte kwa ihinda rĩrĩ bamĩrĩ nyingĩ itigĩtwo ihinyĩrĩrĩkĩte kuona ngarama ya kũrigita mũrimũ ũyũ ĩrĩ igũrũ mũno, na andũ aingĩ na mũno kaunti-inĩ ĩno matirĩ na ũhoti. Twendetie indo citũ ciothe, nginya ona taitũ yakwa ĩ Nairobi, nĩ tondũ nĩ ndamĩtwarĩte ngĩenda kũmũruta no ngĩremererwo nĩ ũndũ wa mbiru. Mwena-inĩ wake, MCA wa Shamata Gĩtaũ Njamba ũrĩa wamenyithirie mũnini wa President mũrigo ũrĩa ũgũmĩire bamĩrĩ ĩno nĩaugĩte nĩ makũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno kũrĩha thirĩ ũrĩa ũngĩ watigarĩte wa 800,000 nĩguo kũhotithia bamĩrĩ ĩno kwĩrũgamia. Ta rĩu mũciĩ ũyũ gũtirĩ kĩndũ kĩratigarĩte, nginya ngũkũ nginya ona kĩ, mendetie indo ciothe, gũtirĩ kĩndũ menakĩo nĩ tondũ mbiru ĩyo nĩ ĩrathiĩ igũrũ mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Abdi Hassan nĩ ahinyĩrĩirie arĩ na mwĩhoko atĩ nĩ megũtoria itoi cia wĩici wa mahiũ makĩria iria ikoretwo ciĩhithĩte mũtitũ-inĩ wa Mkogondo kaunti-inĩ ya Samburu. Mĩario ĩno yũkĩte thutha wa kuongerereka gwa tharĩkĩra cia wĩici wa mahiũ na iria itigĩte namba ya aikari na nguraro na angĩ makuĩte. Kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa tharĩkĩra cia itoi cia ũici wa mahiũ kaunti-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri, mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley nĩ ahinyĩrĩirie wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũng'ethanĩra na itoi ici nginya kũihukia. Hatuna nafasi na majambazi, tutawasaka, tutawarokota na tutawashughulikia jinsi inavyotakikana, manake wametuletea madhara ambayo hatuwezi kugharimia kwa wakati huu. Hakuna nafasi hata kidogo ya ujambazi katika sehemu hii. Kwa hivyo nawaomba viongozi wote, wananchi wote, tuungane, tushirikiane ili tuweze kuangamiza janga hili ambalo kwa muda mrefu imetuhangaisha katika sehemu hii. Arĩtie o kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya ica ikuhĩ mwena wa Doldol kũrĩa itoi ici cietharire na ngamĩra makĩria ma 15 thutha wa gũtharĩkĩra mũciĩ kwa ũrĩa warĩ spika wa bunge ya bũrũri Francis Ole Kaparo. Wale majambazi ambao wamezoea kuvizia magari katika barabara kuu kutoka Kitale kuelekea Lodwar, pia tunawaweka kwa notice, na kwa kufuatia hiyo, ili tuimarishe usalama katika sehemu hiyo, tumeamua ya kwamba kuanzia leo magari yote ambayo yanatumia barabara hiyo yatalindwa na watakuwa na escort ya vikosi vyetu vya usalama itaweza kuwapa escort kutoka sehemu inaitwa Lami Nyeusi kuelekea Kainuk na vile vile kutoka Kainuk kurudi sehemu inaitwa Lami Nyeusi. Hassan aratongoririe igongona rĩa ũheani wa irio kũrĩ makĩria ma aikari 1,400 itũũra rĩrĩ rĩa Doldol na arĩa makoretwo magĩtetia thirikari makiuga ĩkoretwo ĩmatiganĩirie kwa ihinda iraya. Jimbo hili la Rift Valley Kuna operation inaendelea na tunashukuru kwa sababu imezaa matunda na inaendelea kuzaa matunda. Tunashukuru na tunataka wananchi wote ambao wako katika hizo kaunti 6 waunge mkono serikali ili tuweze kufanikisha operation hii. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Tũgĩtigana na icio, anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa wendia wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtie mbunge ya gĩbũrũri na iria cia kaunti kũmakuruhania rĩrĩa marathondeka mawatho marĩa maramahutia ũhũri-inĩ wa biacara thĩinĩ wa sekta ĩno. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Olive Limited Peter Gitau, maugĩte atĩ mangĩheo kanya ga kũheana mũgambo wao no mahote kũgacĩrithia biacara ĩno makĩria handũ ha gũthondekerwo mawatho ma kũmaherithia. Na wĩgiĩ mateta ma andũ kũhenio makĩgũra mĩgũnda, kambuni citanyihĩire 200 rĩu nĩciũkĩte hamwe na gũthondeka ngwatanĩro ya kwĩnyabara, na ngwatanĩro ĩno rĩu nĩ ĩbangĩte gũkorwo na kĩgomano gĩa thikũ 3 kiumia gĩũkĩte. Gĩtũmi kĩnene kĩrĩa andũ ene kambuni cia kwendia wa mĩgũnda na manyũmba mokĩte hamwe na makanyitana nĩgetha magĩe na mawatho o ene mangĩhota kũma regulate kana mangĩhota kũmarũmĩrĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna kĩrĩro kĩingĩ mũno. Andũ aingĩ aitũ nĩ matunyĩtwo mbeca na magate mbeca ciao o iria monete na thithino nyingĩ mũno. Andũ arĩa aitũ makorwo diaspora nĩ metĩkĩtie na nĩ maikarĩte metĩkĩtie makambuni, ona aingĩ no metĩkĩtie. Niĩ ta ithuĩ nĩ tũrĩ andũ aingĩ mũno matũgũragĩra mĩgũnda, no nĩ tuonire wega tũke hamwe. Thaa ici twĩ kambuni makĩria 250 iria ciũkĩte hamwe. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, o thĩinĩ wa industry ĩno rĩ, nĩ kũrĩ arĩa moĩ nĩ marutaga wĩra ũrĩa mwega, na tũtingĩgĩtuĩka atĩ andũ arĩa maroka makaingĩra magathũkia wĩra ũyũ ũrĩ ũrĩa mwega na ũhotithĩtie andũ aingĩ mũno. No wega tũrore maũndũ marĩa real estate ĩkĩte. Nĩ ĩhotithĩtie andũ aingĩ mũno kwĩgĩra na mĩgũnda, kwĩgĩra na handũ mangĩta mũciĩ, o ũndũ ũrĩa thirikari yo nyene ĩtangĩhota. Ũguo tũtiagĩrĩire kũhũra industry, nĩ twagĩrĩire kũrora maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩkwo na nĩgetha tũcokie wĩtĩkio na wĩhokeku thĩinĩ wa industry ĩno ya real estate, ya wendia na ũgũri wa mĩgũnda. Ũguo kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, andũ nĩ tuonire wega tukĩĩta kamũcemanio, tũgĩũka hamwe tũnyitane andũ arĩa moĩ, na tondũ thĩinĩ wa gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ tũĩ andũ arĩa mokĩte na magathũkia, acio matingĩkorwo me amemba aitũ, tondũ kũingĩra no nginya ũrĩmenyekaga ũhotete kũheana taitũ cigana atĩa, ũgĩkĩte project cigana atĩa, nĩ ũhotete kũhe andũ aku kahinda-inĩ karĩa mwagĩrĩire. Nĩ wamenya thirikari ĩkoragwo ĩ maita matatũ, he legislation nĩyo bunge, he judiciary na executive. Ithuĩ tũratua kũnyitanĩra na kĩhumo kĩa mawatho arĩyo the legislation, ĩyo nĩ members of the MPs parliament, both the senate na bunge ĩno ya national assembly, na ona tũthiĩte nginya county, bunge cia county rĩrĩa marathondeka mawatho magatũ involve, tondũ nĩ ithuĩ the players, nĩ ithuĩ tũramenya, ithuĩ tũramenya harĩa kĩgatũ kĩrahihinya, ithuĩ tũramenya challenges iria iho, ithuĩ tũramenya nĩ mbini ĩrĩkũ, nĩ switch ĩrĩkũ ĩngĩhutio na nĩgetha ũndũ ũyũ wagĩrĩre makĩria. Ũguo nĩ tũrenda ũrĩ ũndũ wa bata mũno kũnyitanĩra nao, na nĩgetha rĩrĩa megũkorwo magĩthondeka mawatho tũgakorwo amwe aitũ me thĩiniĩ, nĩ tũrahota gũ participate na kũheana woni witũ. Mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ ũthiĩte na mbere kũgunĩka na tabarĩra ya waki wa mabarabara matũũra-inĩ rungu rwa mũbango wa Nyorosha Barabara Mashinani, muoroto arĩ kũhotithia arĩmi kumĩria magetha mao mĩgũnda-inĩ. Kũringana na aikari, hau kabere marakoragwo makĩhatĩrĩrĩka na magetha mao gũthũkĩra mũgũnda-inĩ, no rĩu kumana na gũthondekwo werũ gwa mabarabara na gũkorwo magĩkĩrwo maramu, nĩ magakorwo makĩhota kumĩria indo ciao na gũkorwo magĩthondeka baita. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wainaina wa Kĩariĩ nĩwe wĩna ndeto ĩno. Mabarabara kaunti-inĩ ya Kirinyaga no iratwarithio na mbere rungu rwa mũbango wa Nyorosha Barabara Mashinani, barabara ciothe matũũra-inĩ igĩthiĩ na mbere gwĩkĩrwo mara. Mwena wa Ngariama gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga aikari makoretwo magĩtangĩka kumĩria magetha mao mĩgũnda-inĩ makĩria hĩndĩ ĩrĩa kũura kuona barabara ici irakoretwo itiganĩirio. Barabara ici hĩndĩ ĩrĩa ciĩrĩga gũthondekwo hĩndĩ ya mũico ciĩrĩga gũthondekwo 1976. Andũ aikari a Ngariama nĩ makoretwo na gathĩna ka barabara no rĩu kũhĩtũkĩra MCA wao Kĩbĩnga na ngavana witũ Anne Waigũrũ twanyitanĩra nĩ tũrahota kũmathondekera barabara na mabote kumĩra. Kũringana na MCA wa Ngariama Daniel Mũrĩithi, barabara ici irenjwo na gwĩkĩrwo mara nĩguo kũhotithia arĩmi na aikari kumĩra matũũra-inĩ hĩndĩ ĩrĩa megũtwara kahũa ithĩi-inĩ. Kahũa tũrarutaga gũkũ ta rĩu arĩa mararutaga area ĩno ya Thiriko factory tũgatwara nginya Kie factory ĩrĩa ĩ hakuhĩ na Embu nĩ ũndũ wa kiugo barabara na nĩ ya distance ya kĩndũ kilomita 1.5 kana 2. Nĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩka ta rĩu ta kũbingo njũkaga aba mũgũnda wakwa wĩ aba ngeciria bũrĩa ndĩngiumĩria kawa kuma kũrĩa ngakareta baramini nĩ ũndũ ngari yakwa ĩtingĩbota kwambata gacĩra gaka no rĩu nĩ ndona nĩ tũgũteithĩka. Nakuo mwena wa Mwea mĩgũnda-inĩ ya mũcere barabara ici no ithiĩte na mbere na gũthondekwo thutha wa ngavana Anne Waigũrũ kũrũgaria mĩhang'o ĩno mweri mũhĩtũku. Tũthondekete barabara ya Ngariama Kamwana Gatũmbĩ na tũgekĩra maram, tũgathondeka barabara ya Gĩthima Gatũmbĩ Gĩthima nginya harĩa ha maĩ na tũgekĩra maram. Minista wa mabarabara Jared Migwi augĩte tabarĩra ĩno ĩgũtambio matũũra-inĩ mothe ma kaunti ya Kirinyaga, ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ MCA wa Mũtithi Jinaro Jamumo. So far nĩ tũmanĩjĩte gũthondeka grade kana kũrĩma na karagita karĩa getagwo grader 327 kilometers kana kilomita 327 na tũkavota gwĩkĩra maram kilomita 149. Tũrathiũrũrũkire thĩinĩ wa wondi ya Mũtithi tũkĩoya maoni hĩndĩ ya budget, tũkĩoya maoni hĩndĩ tũrathondekaga biratathi ĩtagwo county fiscal strategy paper, na nĩ tũrarorire tũrona andũ aingĩ aitũ a Mũtithi nĩ marabatara barabara na njĩra ĩnene mũno, koguo nĩkĩo tũnyitanĩire na ngavana tũronire twambe twambĩrie mũradi ũyũ. Kũgerera tabarĩra ĩno ya nyorosha barabara mashinani rĩu mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga ndũgũkorwo ũgĩtangĩka kuma na gũthũkanga kwa mabarabara na rĩu arĩmi nĩ marĩhotaga kumĩria magetha mao kuma mĩgũnda-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ngariama gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩerie. Mwiroreri mwende ndĩrenda ngũcokie kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kĩgomano-inĩ gĩa kwarĩra mĩtaratara ya kũhĩtana na njohi cia ibango tũthikĩrĩrie mũnene wa borithi Japhet Koome nĩ hĩndĩ araria kĩgomano-inĩ gĩkĩ, reke tũigue. Nikiangalia hapa naona uniform imejaa hapa, na mimi naongea kwa niaba ya wale wote from the security sector. Tuko wengi hapa. Kusema ukweli, hatuta kujaribu kusema sisi ni wasafi. Sisi ni kama pamba. Tukubali, tusiwe on the defensive. Iko shida. Na si vizuri tushinde hapa kuongea wenzangu. Tumeleta deputy president hapa, tumeleta magavana wameketi hapa tangu asubuhi mpaka saa huu, hawa wananchi wote, then once we leave here there is no action. It can't happen. Your Excellency, we have a WhatsApp forum now, commanders. I told them part of their performance contract with me. Ni pale kila asubuhi wana post, jana zile raid walifanya ya pombe. Wana post kwa WhatsApp group picha. Naona. But we are not doing enough. We are not doing enough. Officers, wenzangu in uniform. Hata kama iko tunasema we are independent. Hapana, iko interdependence. Na all the elected officials wale wako hapa. I've asked my officers to work with the elected officials. They have no option. They must work with you. Kwa sababu county police commander hapa can be transferred. But can we transfer Governor Kahiga? So if you don't work with the governor here, although atusemi naye governor akishika walevi, wewe police officer ukishika, regional commander, ukishika walevi wamejaa kwa seli, mimi najua governor atakupigia simu achilia. Na hiyo tukubaliane, elected officials, kwa sababu hii kazi tutafanya, tutaifanya na maofisa wengu tumekubaliana. I told the deputy president this morning and I'm not threatening anybody. Najua kuna mengine tutazungumza kule baadaye, lakini we are not going to transfer a problem. If you are OCS Kiamariga, Ũcio nĩ mũnene wa borithi Japhet Koome akiuga atĩ gũtirĩ wabitha wa borithi ũgwĩtĩkĩrio gũkorwo akĩgonderera wĩra-inĩ ũyũ wa kũhĩtana na njohi cia ibango, na ningĩ agakiuga atĩ nao atongoria arĩa macagũrĩtwo matikaingĩrĩrie gũkorwo makĩenda kũingĩrĩra haro ĩno hĩndĩ ĩrĩa andũ manyitwo. Hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro gĩtaũ mĩarahũko ya ũmũthĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani Mwathĩri na njĩra ya ciĩko auma mũndũ ũgwĩtwo Nyambura wa Wamũca. Gĩa na mĩaraho mĩega.